Thĩ yothe. Marĩtwa makwa nĩ Naomi Kahiga Uhurus. Ndĩrenda kwaria na rwario rũrũ andũ aingĩ moĩ na andũ aingĩ maerewaga. Ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ ndicenjetie, ndĩrĩ o harĩa twatiganĩrĩire. Arĩa makoretwo makĩnĩbuata makĩnjũria nĩkĩ iterĩga gũka media, ndirĩ na ũru andũ aitũ, na ndingĩtĩkĩra kũgũrwo ta ngũkũ atĩ nyendie bũrũri witũ. Andũ aitũ, nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũndũ ũyũ wĩkuo wa Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Icũng'wa, nĩ tondũ Rigathi ma ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa waigua ma ngĩaria ndwendaga ngĩaria rĩ, nĩ ngwaria. Na itathiĩte mũno ngũrie atĩrĩrĩ na nĩndakũrĩtie rĩngĩ, korwo nĩ mwakiririo mwĩna Ruto na brigade ĩyo mũkoragwo nayo rĩ, nĩ mũngĩkinyĩte hau mũkinyĩte? Ithuĩ tũrĩ ega ĩ, niĩ ndĩ Uhuru nĩ njaragia ma na nĩ njĩraga andũ ũrĩa kũrĩ. Koguo tigana na andũ nĩ tondũ aingĩ nĩ metereire kũigua ma, nĩ tondũ maheni manyu nĩ makinyĩte mũico. Ngwĩre atĩrĩrĩ Rigathi, wanjĩrĩirie mbara yaku na kwĩrĩhĩria, revenge na makasiriko maingĩ ũkoragwo namo ngoro. Wanjĩrĩirie na maheni hĩndĩ ya campaign, ũkĩhenia andũ a Mount Kenya na thĩ ng'ima na Kenya at large, ũkĩmera Uhuru ũrĩa mũru, ũkĩrũithia mbara yarĩ nene ya Uhuru na andũ. Ũkiuma hau wakĩingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, na nĩ tũĩ gĩtĩ kĩu kĩarĩ gĩa Kindiki rĩ, ma ũkoretwo ũkĩbuata macibũ gĩcagi o mbara o Rigathi. Kuma hau maborithi marĩa mataranyita mbaru ũrĩa mũrenda. Kuma hau andũ ta leaders arĩa maroka na makera andũ ma, ndĩonire ũthiĩte na gũkũ Rift Valley ũkĩra andũ sijui nani nani, nĩ ũĩ ũrĩa ũraikaraga thĩ kana ũrarũgamaga ũka attack nĩ tondũ wa kwaria ma, ũgacoka ũkarũgama ma we deputy ũguo ũkĩĩtaga deputy president, ũkera andũ atĩ matikanariganĩrwo ũcio ũratakaga arĩ government ya Uhuru, na ũramera matikanariganĩrwo ũrĩa mekirwo, karĩa ta mekirwo nĩ Uhuru. Kanua kamwe waragia ũũ, kanua gaka kangĩ ũkaria ũũ, ũreraga andũ no wende gũikara thĩ na Uhuru. Rĩu rĩ, ndũrĩ watiga kwaria cia Uhuru. Kuma hau ũroka kũ attack andũ ũkĩmetaga mũngĩkĩ, Maina Njenga mbara, we nĩwe wa graduate mbara Rigathi. Kuma hau ngĩona nĩ ũranjĩrĩirie kũ attack athuri a kĩama kĩama, athuri a kĩama arĩa marũgamaga na ma na arĩa matiganagĩrĩra bũrũri ũyũ na mahoya, na arĩa metaga Ngai na ma, nĩ tondũ andũ maria ma Rigathi, Icũng'wa na Ndindi Nyoro mũtiendaga rĩ, ndarĩ haha platform ĩno ya what we call Mutembei TV, na ngĩkwĩra Rigathi, Ruto nĩ ngarĩ mũrerete ĩkaigana. Ngĩũka gũkwĩra ma ihinda rĩa ngarĩ ĩyo gũkinya kũrĩa ciana nĩ ĩgũkinya. Rigathi ngwenda gũkwĩra atĩrĩ na njĩre andũ a Mount Kenya na bũrũri wothe. Rigathi good one gũtirĩ kwendwo wendetwo nĩ ũyũ wĩtagwo Ruto. Nĩ tondũ nĩ wamũticire ũkĩmwĩra no nginya akũhe gĩtĩ gĩa vice president na agĩkũhe rĩ. Ruto erũmire kĩni na akiuga ma egũkũhũra mbara ya heho. Nĩ tũrona mbara njũru ta ya heho. Okĩte rĩu endaga gũkũrũithia mbara o agĩtuaga nĩ akwendete. Nĩ tondũ ndũngĩhota kuma hakuhĩ nake rĩ, nĩ mwagũrirwo ta ngũkũ rĩ. Na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩ haha platform ya Mutembei ndĩrauga ndangĩreka ũgĩe na kĩama gĩaku kana mũgĩe na kĩama gĩaku.